Acoke acokererie hihi mĩhang'o yake ya campaign next week kana kiumia gĩũkĩte. No hau ũguo no wone ta hategũkorwo hagĩcokereria hihi kiumia gĩũkĩte, tondũ kiumia gĩũkĩte rĩu Tũrathiĩ nĩtwanjia ma thigũkũ. Kũingĩra mambũra ma thigũkũ-inĩ. True. Okay. Tuthiĩ page 6. Ruto nake ararĩ kũrĩa mwena wa Western, rũgũrũ rwa bũrũri, na ararĩria andũ kũndũ gwĩtagwo Butali Market kũrĩa Malava. Na Malava ndĩreciria nĩ kaunti ĩrĩkũ? Kaunti ya Kakamega. Nĩ kaunti ya Kakamega. Rĩu kuga Kakamega rĩ, nĩ arenda gũ take advantage ya rĩrĩ, Mudavadi na Wetangula nĩ ta matarenda gũikara nĩ ta matarenda gũthiĩ Azimio, no aramera atĩrĩrĩ, inyuĩ tigai tondũ mwathire mũgĩsupport Raila Odinga 2013 na mũtiahotire, mũkĩsupport Raila Odinga 2017 na mũtiahotire, koguo 2022 rĩ, ona mũndũ mũgĩ nĩ acenjagia meciria. Rĩu aramera ũkai mwena ũyũ wa hasara. Nĩguo ĩyo nĩ ciugo iria arahũthĩrire cia ho, ngĩcithoma nĩ ũkuona aramera, "Now it is always good to change your mind. If what you are trying is not working, then try something else." Na rĩu ĩndo ĩrĩa ĩngĩruta wĩra nĩ niĩ, nĩguo aramera. Na nĩ aracokera arera atĩrĩrĩ, arabarara Mudavadi atĩrĩrĩ, "Some people called Mudavadi to an interview in a hotel, but they never gave him the results. Instead, they endorsed Raila as a presidential candidate." Nĩguo no tomato. Nĩ kuga nĩ akoretwo akĩhũra mũcemanio ũrĩa wa atongoria Mount Kenya Foundation, arĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũkĩigua mawoni marĩa atongoria arĩa marenda gĩturwa gĩa president makoretwo namo, kana ũrĩa maratanya magekĩra bũrũri. Na Mudavadi nĩ ũmwe wa atongoria a One Kenya Alliance, nĩ amwe a arĩa metĩtwo mbere ya kĩgomano kana gĩkundi kĩu gĩa athuri acio a Mount Kenya Foundation. Na Ruto ndikĩũĩ nĩkĩ atetirwo, na tondũ anga ndagĩtirwo nake. Nĩcio nĩkĩo arario. Nĩ agĩkoretwo akĩaria ũru ũhoro wĩgiĩ Mount Kenya Foundation. Na rĩu rĩ, Mount Kenya Foundation rĩ, ĩtongoragio no andũ arĩa makoragwo na woni wao. Ũguo rĩ, o woni wa mũndũ nĩ ũbatiĩ gũtĩo. Na rĩu mũnini wa president ekũrĩa rĩ, and of course rĩu wĩ gũkũ, e gũkũ, ona niĩ ndingĩka ũndũ ũngĩ ingĩra o Musalia Mudavadi na Wetangula na kinya Wafula wa Munyinyi ũyũ wa kĩama gĩkĩ kĩa DAP meke atĩa, manyite mbaru. Na rĩu ũguo nĩguo arekaga, tondũ ũmenye ũteti nĩ numbers. Haya, nake na araimagarĩtio nĩ mũmbunge ũgwĩtwo Dismas Barasa, ũyũ nĩ wa Kimilili, Benjamin Washiali wa Mumias East, John Waluke wa Sirisia, na former Kakamega Senator Boni Khalwale, na ũrĩa warĩ minister wa mathako ũgwĩtwo Richard Echesa, na UDA vice chair Seth Panyako, na Nelson Havino wa muona wa Law Society of Kenya. Acio nĩ maraimagarĩtie president, deputy. Mũnini wa president. Havino wa muona wa Law Society of Kenya. Acio nĩ maraimagarĩtie president, deputy. Mũnini wa president. Mwena ũcio wa Western kũrĩa arathire kuha, na nĩguo arauha ũ nĩ ararealize atĩ nĩ arabatara atongoria mwena ũrĩkũ. A mwena Ũguo ũcio. Nĩkĩo arauha mũndũ gwĩtwo Mudavadi na akauha mũndũ gwĩtwo Wetangula. Wetangula. Haya, ĩno ciakeretwo nĩ tũgũcerera ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, no nĩ ngwenda ũcoke page 4 nĩgetha tũrore ũrĩa kũrathiĩ page 4. Mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Maina, mũrimũ wa COVID no ũrathiĩ na mbere na kwambatĩra. Ũngĩrora kagrafu gaka gacoretwo haha rĩ, no wone kuma December 7 nginya ira mweri 15, kiumia, thĩinĩ wa kahinda ga kiumia kĩmwe, mũrimũ ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere na kuongerereka, na makĩria ga variant gaka karetwo Omicron. Karĩa kamenyekire rita rĩa mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa. Actually, ona maraiga atĩrĩrĩ, ti kwanjia wanjirie South Africa, gakoretwo kuo, no tondũ o mena marĩgĩtarĩ mega marahota gũthima rĩ, ao nĩo marahotire gũka identify. Nĩ kũringana nginya na mĩtambo ĩrĩa menayo bũrũri-inĩ ũcio wa South Africa. Na nĩkĩo nginya hĩndĩ ĩrĩa mambire makĩhingĩrwo, gũgĩtuĩka atĩ andũ a South Africa matigathiĩ mabũrũri ma rũraya, mambire kũnegena makiuga, "Twagĩteithia gũkĩmenya atĩ kwĩna mũrimũ na inyuĩ mwatũhingĩra." Rĩu mũthenya wa ira ningĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, Mutahi Kagwe, nĩ aratarĩirie atĩ mũrimũ ũcio kana mũhĩrĩga ũcio wa COVID-19 wĩtagwo Omicron wĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ ũgũkĩona hihi nĩkĩo numbers ici ikoretwo kana positivity rate, gĩkĩro kĩa ũtambia wa mũrimũ gĩkoretwo gĩkĩambata. Tondũ ta rĩu kĩ makĩria ya 10, 10%. Actually nĩ 10.6 ũkĩringithia ũkĩrora ira. Ũguo nĩ kuga harĩ o andũ 10, andũ 100 wona andũ 10, 11 mena variant ĩyo. Na kũragĩtuĩka wega wayo kũratuĩka kana tũtingiuga mũrimũ ũkĩrĩ na Wega wa mũrimũ. Ĩĩ, no kũragĩtuĩka ndũngĩringithania na mĩhĩrĩga ĩyo ĩngĩ ĩkoretwo kuo ya Delta na ĩyo ĩngĩ ĩkoretwo kuo kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ wanjĩrĩirie, tondũ kũratuĩka ndũratamba na ihenya mũno, nĩ ũratamba na ihenya mũno, no ũgwati waguo wa waingĩra mũhĩrĩga mwĩrĩ-inĩ ũyũ waku. ti ta ĩyo ĩngĩ Na tũkoretwo tũgacoka nayo. tũkerwo atĩrĩrĩ, mũndũ othe, andũ aingĩ, harĩ andũ 100 arĩa maratwarwo thibitarĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ rĩ, 95 nĩ arĩa matarĩ ahũre njanjo. Koguo rĩ, kĩrĩa kĩngĩtũma ũthiĩ thibitarĩ kana wĩkore ũgĩcoka thibitarĩ nĩ gũkorwo ndũrĩ mũcanje. Na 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 nĩ wega kwĩra andũ haha atĩrĩrĩ, thirikari ndĩrwaraga. Thirikari ndũgakora thirikari atĩ ĩkomete thibitarĩ nĩ COVID. Nĩwe koguo wĩmenyerere, na ngorwo ndũkwĩmenyerera, kĩambe gũtirĩ nĩ wachanjwo, na ũtigĩre mũndũ ũrĩa mwĩnake kana mũikaranĩte nake nĩ mũchanjo kana nĩ mũthace njanjo. Tũthiĩ page 1 ngwĩre ũhoro wa nĩ warikana cira ũrarĩ gatagatĩ ka Babu Owino na DJ Evolve. Rĩu nĩ maraiguanĩire settlement outside the court, kana ũmenye ararĩ mũthitange nĩ ũndũ wa rĩhia rĩa kwenda kũraga DJ Evolve. Tambe tũrore maũndũ marĩa arerĩire family ĩno nĩgetha ĩtĩkĩrio. Ma nĩ tũgũcoka tũthiĩ mwena ũcio ũngĩ tuone nake DJ Evolve nĩ maũndũ marĩkũ arerirwo nĩgetha ahingie, nĩgetha cira ũiguanwo. Wa mbere, Babu Owino arerirwo arĩhe ciringi mirioni 17 cia thibitarĩ. Bili ya thibitarĩ ika. Na makĩiguanĩra ũguo kana makĩandĩkĩra ngirimiti ĩno rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino nĩ ararĩhĩte 9 mirioni, koguo nĩ ekũrĩha ingĩ 8. Ĩyo nĩ ngathĩti ĩtarĩirie wega. Acoke agũre ngari ĩrĩkũ? Ta njĩra hau. Agũre ngari ya mũhĩrĩga wa Noah na yakwo kana ĩturwo thĩiniĩ, ĩturwo ĩrĩa ĩtagwo custom made. Ũndũ Ĩkorwo ũgũteithia mũndũ ũrĩa ũramĩhũthĩra. DJ Evolve. Okay. Acoke kuma hau arĩhe ũhoro wĩgiĩ ũrigiti ũrĩa rĩu ũgĩkoragwo rĩu ndũrĩ thibitarĩ-inĩ kana wĩ thibitarĩ-inĩ no ndũkĩrĩ kũrĩa ũrarigitwo nĩ mandagĩtarĩ, ĩrĩa ĩtagwo nursing. After care, after rĩu after hospitalization, hĩndĩ ĩrĩa ũra recuperate kana hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ na mbere na kũhona rĩ, mũndũ rĩngĩ nĩ abataraga gũthiĩ clinic, nĩ abataraga physiotherapy, nĩ abataraga tũndũ tũu na ndawa icio, nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa ũrĩrĩhaga. Haya, ehe. Nĩ minister, nĩ mũmbunge ũyũ wa Embakasi ya irathĩro. Acoke arĩhe mbere mbere ta rĩu ũmũthĩ, mĩaka 2 mbere, rĩu arĩhe bill cia mĩaka 2 mbere, arĩhe to ũmũthĩ bill cia nyũmba kũrĩa DJ Evolve aikaraga, maĩ, thitima na internet na ndawa. We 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 we. Eh? Haya, acoke athondekere DJ ũyũ a DJ Academy, amũthondekere thukuru ya gũthomithia andũ ũhoro wa DJ. We we. We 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 we. Haya, no nĩ egũcoka ningĩ agũre nyũmba igĩrĩ. Ya mbere akĩre Orinda na register in his name and that of his parent. Akĩre DJ ũyũ nyũmba na amĩandĩkithie kũrĩa kwa thirikari na marĩtwa make, marĩtwa ma DJ, na na aciari ake. Acoke akĩre aciari a DJ ũcio. To ũguo tuhe nyũmba ĩngĩ ya gwaka tarora build. Acoke ake nyũmba ĩngĩ, akĩre DJ ũyũ nyũmba ĩngĩ. Ngwĩciria ĩno ya mbere nĩ ya amwakĩre aciari na kũrĩa kũrĩa gĩcagi nĩ ancestral home. Na akĩre DJ gakiumbu kũrĩa gĩcagi, na acoke rĩu ningĩ gũkũ Umoja, gũkũ Utawala Nairobi, ningĩ akĩre DJ ũyũ nyũmba ĩngĩ kũu. Haya, reke tuone nake DJ rĩ arerirwo eke atĩa, na ũhoro ũcio wĩ page 8. Ĩĩ, he ũndũ DJ nake egwĩka. DJ rĩ, maũndũ mau mandĩkĩtwo na rendi rĩ, nona nona tuo maũndũ marĩa egwĩkĩrwo. Ĩ, nake DJ he ũndũ egwĩka, ekwendwo arendwo eke atĩa? Nake DJ ũyũ arerwo atĩrĩrĩ, wa mbere tondũ nĩwe wagĩthitanganire kana mwena wake nĩwe nĩguo wathitanganire, tondũ thutha wa gũkĩrathwo rĩ, eherie cira ũcio. Withdraw. Withdraw cira ũcio. Kana iteta rĩu akĩhandĩte igoti-inĩ na borithi, arĩeherie na To ũguo tu. Ndakanacokie iteta rĩu rĩngĩ kana iteta rĩkonainie na cira ngero ũcio. ĩyo na cira ũcio, ndakanarĩcokie rĩngĩ igoti-inĩ. Akerwo ningĩ ũhoro ũyũ haha Nĩ ta DJ. Haha ndiĩ kana ndĩrona tarĩ gwĩkĩrwo gĩitũ Tiguo ngingo. ngwendaga kwĩra. Ũmenye babu nĩ atwĩra nĩ ekũrĩha maũndũ macio mothe nake nginya nyũmba nake atĩa, no nawe DJ rĩ, wambe ũnine cira, tũtikanaigua ũcoketie cira ũyũ rĩngĩ, ũcoke wĩke atĩa? Ũtigĩrĩre Ũnine kaimana, tondũ kuga terminated, the case is terminated. Ndũkanacokio rĩngĩ. Ndũkanacokio kaimana. Haya. Mũmbunge ũyũ angĩrũga. Nĩ ngũkwĩra ũrĩa agũthiĩ arũga. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, acoke aige atĩa? Akerwo anyite mbaru Babu Owino. Aige nĩ ara acknowledge atĩ nĩ asupportĩtwo kana etĩkĩre atĩrĩrĩ, Babu Owino nĩ etĩkĩrie kũmũ-support. Agacoka akerwo atĩrĩrĩ, amenye atĩa? Amenye atĩrĩrĩ, gũsapoti babu ũguo aramũsapoti na kweheria cira rĩ, nĩ kũmũteithĩrĩria kũhota gũ-concentrate na gwetha mbeca iria erwo arĩhe, gũkĩra gũkorwo ataganĩirie maũndũ merĩ Ena na gũkorwo cira. rũciũ nĩ ararikana na igoti ena cira araroka igoti-inĩ, Nena ena oti. mbiri ya thibitarĩ. Ũranyita? Haya, family nayo ĩrendwo ĩke atĩa? Family rĩ, ĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, Maũndũ kana mabata ma Orinda rĩ, ma DJ ũyũ, DJ Evolve ũyũ rĩ, na kũhona gwake na ihenya rĩ, na thayũ, na thayũ wa ngoro wake ũrĩa rĩ, wĩtagwo peace, nĩwakinyanĩra kũhetũkĩra maũndũ maya kana itua rĩrĩ rĩa igoti. Haya, macoke erĩ rĩu. Ehe, erĩ rĩ, atĩ metĩkĩre atĩ marĩ arata na mathiĩ na mbere na ũrata ũcio. Anita. No rĩu hau rĩ, no ohwo mũno. Ũmenye DJ Baba Owino erwo atĩrĩrĩ, arĩhe kĩrĩa gĩothe gĩkũhũthĩka, ciringi ciringi mirioni 17 cia thibitarĩ, agũre ngari, agũre nyũmba, nake amũigĩre thukuru ya DJ, acoke atigĩrĩre ndawa iria arĩhũthagĩra, na wakamũira amwakĩire mĩaka 2 ya rent na thitima na nginya internet ciothe nĩ arĩha. Icio nĩcio. Koguo penalty ya DJ, ya Baba Owino nĩ kĩmbeca, ya mũndũ gwĩtwo DJ Evolve Nĩ kweheria cira na gũtigĩrĩra atĩ nĩ macokia ndũgũ na gũtigĩrĩra atĩ family nĩ yetĩkĩra na gũtigĩrĩra cira ũcio ndũgacokererwo kaingĩ. Harĩa ndona DJ ehĩngĩca nĩ kuga atĩrĩrĩ, etĩkĩre atĩ the deal is not an admission of guilt, atĩ gũkorwo nĩ twaiguanĩra ũũ, twaranĩrie, tikuga atĩ nĩ ndahĩtĩtie kana tikuga atĩ ndĩna mahĩtia. Na twagĩtĩkanĩria nĩkĩ? Nĩ kwaria mararirie. Haya, icio tũtingĩrĩa tondũ nĩguo marakĩiguanĩire. Na ũririkane magoti nĩ marĩ njĩra cia kũnina thogothogo kũgerera njĩra ingĩ, to nginya mũtwarane igoti-inĩ. Nĩguo. Haya, gũgũtuĩka atĩrĩrĩ, tũthiĩ wona ũndũ ũtiganĩte. Ũmũthĩ kwĩna ithurano, page 11, kwĩna ithurano cia kĩrĩa, page 11, kwĩna ithurano cia wandi 2. Wandi ĩmwe ĩ kũrĩa kaunti ya Taita Taveta ĩtagwo Mahoho, newe ĩngĩ, wandi ĩ kũrĩa ĩtagwo Kĩagũ, ĩ kũrĩa kaunti ya Meru. Koguo nĩ wandi 2 igũkorwo ikĩrorwo mũno nĩ andũ acio nĩ marathiĩ gũikia kura. Nĩ Kĩagũ, nderwo gwĩtagwo Kĩagũ. Kĩagũ rĩ, ũngĩrora kũrĩ na contest ya Jubilee na rĩu tũkĩmĩte Azimio la Umoja na UDA, tondũ rĩu rĩ, Azimio la Umoja, tondũ ũngĩrora rĩrĩ, kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ tondũ rĩrĩ, tarĩu ODM nĩ ĩraherire kũrĩa mwena wa Taita Taveta nĩgetha support Jubilee. Ĩreheria candidate wao nĩgetha support. Koguo koguo nona me handũ hamwe Me kana me mwena mwena ũmwe. ũmwe. Nakuo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo, kũndũ Kũrĩa gũgwĩtwo Kĩagũ rĩ, mũndũ ũrĩa ũrateithĩrĩria mwena wa UDA nĩ mũndũ ũgwĩtwo Senator Linturi. Etagwo Mithika, Mithika Linturi. Nĩwe ũrateithĩrĩria. Nakuo kũrĩa UDA, nakuo kũrĩa mwena wa Mahoho, UDA ĩrateithĩrĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Murutu. He is a former governor. Na mara na meko nĩaracoka kĩharo rĩngĩ macindane na Samboja kũu Taita Taveta. Koguo ũngĩrora nĩ kĩndũ gĩkuonania o supremacy battle no ririkana. Wandi ici nĩ ikoragwo na ũritũ mũnene mũno tondũ cikoragwo cia andũ kwĩhũra gĩthũri twakĩmũcinda. Nĩguo. Tondũ wonire Lakeview, ũkĩona kũndũ Kũrĩa gũgwĩtwo Rũriĩ. na Rũriĩ, ciĩna ũndũ irauga. Nĩ tũgũgĩeterera tũkĩone ũrĩa gũgũthiĩ. Na ĩno nĩ mbĩtĩka rĩu ĩroneka nĩ ya Jubilee inyitanĩte na Azimio la Umoja kana ODM ikĩng'ethanĩra na UDA. Na ũririkane gĩtĩ gĩkĩ kĩa UDA kana gĩtĩ gĩkĩ kĩarĩ na Jubilee, koguo Jubilee ĩngĩaga gũkĩhota rĩ, ĩkuoneka tarĩ yo yahotwo. Yes. Haya, ũngĩona ũndũ ũngĩ tũrarũ tũthiĩ tũthiĩte, wona ũndũ tũrũgamĩte rĩ, haya, tũthiĩ page 12, he ũndũ ũramakia. Biacara ĩrĩa nyingĩ twĩkaga, mũndũ ũgwĩtwo Njoroge, Haroni rĩ, nĩ gatagatĩ ga bũrũri witũ na Ũganda. Nĩ tũraigĩte Ũganda nĩ ĩrenda kwĩrĩhĩria tondũ anga nĩ matho nĩ marathiĩ makĩritũha, gũgakorwo atĩ rĩu andũ aingĩ tũtiragĩra matumbĩ maingĩ kwao. Rĩu maranjia gũtwĩra atĩa? Nona kanũgũ karĩa kaigaga atĩ marigũ ti meru. Rĩu Uganda maratwĩra atĩa? Marauga atĩrĩrĩ, Ona wambe ũthome, ona headline nĩ gũkwĩra. Uganda marauga atĩrĩrĩ, atĩ ngũkũ citũ nĩ ciaremirwo kũrekia matumbĩ. Ona ngũkũ cianyu itingĩrekia matumbĩ maingĩ gũkĩra iria cici cia gũkũ gwitũ Uganda irekagia. Nĩ tũkoretwo tũkĩigua nginyagia ahũri a biacara aingĩ a ũrĩmi ũcio wa ngũkũ na matumbĩ makiuga nĩ maraheo a gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga nĩ maraheo ũcindani mũnene mũno mũno nĩ arĩmi a ngũkũ cia matumbĩ kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ũganda, gũgĩtuĩka atĩ kũrĩa Ũganda rĩ, nĩ makoragwo manyihĩirio magoti mũno, magoti ma ũrĩmi ũringithanĩtie na gũkũ bũrũri-inĩ. Ndĩrenda gwĩ irony, harĩ matumbĩ 10 marĩa marĩagwo Kenya rĩ, 7 maimaga kana matumbĩ marĩa mothe Uganda ĩthondekaga kana ĩkũragia rĩ, harĩ 10, 7 maendagio Kenya, mau mangĩ magakendio DRC na South Sudan. Haya, ugacoka ũkaigua atĩrĩ, inputs Uganda uses for eggs production, including chicks, drinkers, feeders and lime, are bought in Kenya. Kiu nikio kiriga. Tukerwo atiriri, itumbĩ rĩa Uganda rĩ rĩroka kwendio Kenya tondũ Kenya, tondũ rĩna raithi kũringana na production cost ya kũrĩa Uganda, no indo iria Uganda marahũthĩra gũthondeka matumbĩ mao na kĩrĩ ciraima Kenya ciumĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na tũraria ũhoro wa rĩrĩ, mahũthagĩra, nĩ mahũthagĩra tũbinda, makahũthĩra lime, makahũthĩra chicks, tũcui tũmwe tumĩte o Kenya, no gagacoka karehe itumbĩ nĩ raithi. That's the irony. Nĩ ndĩrenda mũndũ wĩ maũndũ maya na ũhĩgĩrĩire maya rĩ. Hau hau rĩu haraingĩra rĩrĩ ta thoko ĩrĩa tweragwo ya mbembe, ũkaigua atĩ kwĩ mbembe cikarutwo gũkũ bũrũri-inĩ, igatwarwo bũrũri-inĩ anga wa South Africa, tugacoka gũkũ bũrũri-inĩ gũgatuĩka kwĩna thĩna wa wagi wa mbembe. Rĩu mbembe icio ningĩ ikagĩrwo kuma South Africa, ikarehwo, tũgatuĩka twa import mbembe kuma bũrũri wa South Africa. Kenya nĩ atĩa tũtonete? Nĩ wara wa ũhũri wa biacara. Haya, mbirarũ nĩ irakĩrwo nyũmba, page 13. Tũthiĩte tũgakũĩ kũrĩkia, twĩna ndagĩka 5. Nĩ mũtaratara wa ciringi birioni 5 na mirioni 300, mũtaratara ũrĩa ũrugũrĩtio nĩ President Uhuru Kenyatta, kana ũrarugũririo mũthenya wa ira, ũgĩtanya gwaka kambĩ cia kana cikaro cia maabithaa a mbirarũ thĩinĩ wa kambĩ ciao itiganĩte, kuma gũkũ Nairobi gũthiĩ Eldoret, gũthiĩ Laikipia, maũndũ ta macio, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mĩtũrĩre yao onayo nĩ yatũgĩrio na nĩ yambatĩrio, nĩgetha nao magĩtungata bũrũri. Ta rĩu nĩ ũramenya kũrĩ me bũrũri-inĩ wa kũrĩa Somalia, kũrĩ me mĩhaka-inĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa gũgĩkoretwo mabũrũri-inĩ marĩa tũrigainie namo, makĩria rũgongo rwa bũrũri, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nao mena kĩndũ kĩramahe ngoro ya gũtungata. No niĩ no njuge atĩrĩrĩ, narĩ korwo thirikari yarora maabithaa a borithi gĩthemba gĩkĩ ĩroraga maabithaa a KDF, KDF, tondũ nao maabithaa a borithi no marutaga wĩra wa bata, na ũthiaga ũgakora abithaa ũmwe wa borithi maraikara nyũmba ĩmwe ya rumu ĩmwe marĩ maabithaa nginya atatũ, atano ũguo. Narĩ korwo wendi ũyũ mwega wa thirikari kũrĩ maabithaa a KDF no ũtwarĩrwo maabithaa a borithi onao. Ndĩrenda ũthiĩ ngathĩti ĩtagwo Real Estate, page 37 ya ngathĩti ĩyo, page 37, nĩgetha we wa kũrĩa Laikipia, rĩu nĩ ndĩ wa Kiambu na nĩngũkwĩra ũrĩa Kiambu kũrathiĩ. Kiambu rĩ, nĩ ta page 37 ya ngathĩti ĩyo, page 37 nĩ wamĩona, eh? Page 37 rĩ, Kiambu rĩ, nĩ tũreheria ũhoro wa kũhanda macani na kũhanda kahũa, tũrakamunya twake manyũmba, tondũ biacara ya gwaka manyũmba, real estate, kũu nĩkuo mbia irĩ. Tondũ na harĩa Rwaka, Rwaka nĩ hoe. Ĩĩ, Rwaka nĩndĩhoe mũno. The average cost of an acre of land in Rwaka, Kiambu County, it is 89 million. Ĩka ĩmwe. Ĩka ĩmwe 89 mirioni million. 89. Ona ũngĩmĩtinangia tũ eighth rĩ, nĩ kuonania ka eighth nĩ mirioni 10. We ndũgũgĩtũma andũ manjie gwetha macabi. Nĩyo nĩ average, koguo no ũkore kũmwe raima 100 kũringana na harĩa ĩkuhĩrĩirie rami kana ũrĩa ĩtakuhĩrĩirie rami, ĩka ĩmwe. Koguo ĩratuĩka atĩrĩrĩ, it is a new cash. Ndiramenya kũringana na ũrĩa makoragwo magĩka maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtonga na planning, Kiambu ĩgũthiĩ thirĩte. Gũtirĩ gũkorwo mĩgũnda ya kũrĩma, mĩgũnda ya macani, gũgũkorwo na mĩgũnda ya concrete, kũndũ gwakĩtwo na gũgakwo. Gũgũkorwo ĩ brick and mortar. Tondũ na nyũmba ta ĩno ĩrakweretwo Alma Estate, upcoming part of Rwaka. Nĩ nĩkĩ? Yes. Kiambu no yage kwĩrica gĩturenge-inĩ gĩkĩ, tondũ Kiambu ĩriganĩtie na Nairobi Nĩguo. Na population ya ta rĩu ũngĩrora nginya andũ aingĩ arĩa maikaraga Kiambu rĩ, ti andũ aingĩ, but tuge gĩcunjĩ kĩigana ũna kĩa andũ arĩa maikaraga Kiambu rĩ, ti andũ a Kiambu, na nyitwo wega haha, ndirauga Arĩa na maikaraga ũũru. nyũmba cia taũni Ĩĩ, Kiambu, ĩ. maikaraga Kiambu no marutaga wĩra Nairobi, na rĩngĩ ona kwao rĩu icagi-inĩ ta Naikuru na kũrĩa Molo, andũ rĩngĩ ta kũrĩa gwitũ Laikipia, kũndũ kũraihu kũraihu. Rĩu rĩ, in fact na gĩthũngũ maugaga Kiambu is the bedroom of Nairobi. Rĩu rĩ, gũtingĩkĩaga nona Nairobi o ũrĩa ĩrakũra, noguo rĩu naguo population ĩgwetha cikaro, bedroom, kũrĩa mũndũ arĩthiaga gũkoma nĩkũ? Nĩ Kiambu. Nĩ Kiambu. Nona rĩu kĩroria atĩrĩrĩ, nona Kiambu nĩ yanjia kũrĩa yothe ĩ kaunti iria iriganĩtie na Kiambu rĩ, tũraria ũhoro wa Kajiado na Machakos na Murang'a kidogo, iria ihutĩtie rĩ, onacio nĩ gũkũgwĩrwo, nĩ ikũgwĩrwo nĩ mũrigo ũyũ wa Ona nĩ gũkorwo igwĩirwo. atĩ shoulder responsibility ĩno. Ona nĩ igwĩrĩirwo already. Ũngĩrora ta rĩu raini ĩno ya ũngĩthiĩ na barabara ya Kangundo Road rĩ, ũgũthiĩ nginya Rwai, ũkorwo no wone ta ũrĩ o Nairobi, Na nginya Machakos. mĩhatĩkano ya jamu, mĩhatĩkano ya ngari gũthiĩ nginya Machakos. SACCOs. Yeah. Haya, wathiĩ ũguo gũthiĩ nginya Thĩka, wathiĩ ũguo Ngong'u rĩ, ndigwĩciria thaa ici nginya Ngong'u taũni no wone atĩ handũ ũkũhota gũteng'era na gathibindi atĩ ta karĩa ũngĩthiĩ nako kũrĩa macinani. Ndũngĩhota nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ mathiĩte maingĩhĩte. Na ĩno nĩ kawaida ya bũrũri ũngĩgĩkũra. No niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, narĩ korwo ũguo kamĩtaratara ya ũndũ wonjoria kana economy ya kũrĩa matũra-inĩ ĩngĩandandũrwo, ũndũ ĩngĩhota gũtigĩrĩra atĩ andũ handũ ha kũrĩkagia cukuru mokĩte Nairobi rĩ, makahota kũnyitĩrĩra economy kũu matũra-inĩ, na bũrũri ũkahota gũthiĩ na mbere, tondũ ĩno nĩ nĩwaririkana kĩndũ twathomaga gĩetagwo rural urban migration. Rĩu nĩyo ĩtũmĩte population ĩthiĩ ũguo Nairobi, rĩu ĩka affect matũra ta kaunti-inĩ ya Kiambu. Thank you. Ndĩrenda tũrĩkie na page ya mũico, the last page, tuone mũthaki wendetwo wĩtagwo Kun Aguero. Sergio Kun Aguero. Sergio Kun Aguero rĩ, nĩ araritaire na nona akĩarĩra akĩarĩria macambĩki make nĩ kũrĩra ararĩraga. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ arekire ũguo magĩthaka na timu ya Alves mweri wa Oktoba rĩ, aimire kĩharo enyitĩte gĩthũri, akiuga nĩ agĩa injury, no athimwo aroneke na thĩna wa ngoro. Wa ngoro, nĩguo. Rĩu nĩ arakĩrĩrire mũno akiuga nĩ arĩkia, ndagathaka rĩngĩ, nĩ ndagĩtarĩ ndagathaka rĩngĩ. Na macambĩki aingĩ a mũbira wa magũrũ nĩ moĩ mũthaki ũyũ, Nĩguo. tondũ kũratuĩka mũthaki ũyũ ndũgathake nake akiuma Atletico de Madrid nĩgetha oke timu-inĩ ya Man City, okire agĩteithia timu-inĩ ya Man City na nĩ kwagĩrĩire ngumo ĩrĩa nene mũno mũno Nĩguo, mũno. nĩguo. Rĩu nĩ arakĩgĩire thĩna wa ngoro na ararĩra mũno akĩra macambĩki make ndegũcoka kĩharo rĩngĩ. Nĩ ũhoro wĩ kĩeha, tondũ nĩwaririkana nĩ kũririkana mũthaki wĩrĩga gũkua, mũthaki wa tene wetagwo Diego. Diego Maradona. Ĩĩ, ũyũ ahikĩtie mwarĩ. Ĩĩ. Kana nĩ matiganire? Nĩ matiganire. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, he hĩndĩ Maradona augĩte Sergio Aguero nĩwe no amwĩkĩre kĩrathi-inĩ kĩa ta mũthaki wa kerĩ mwega thĩinĩ wa thĩ thutha wa Lionel Messi. Nĩ kumana na taranda yake. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ahuhũrire timu itekũgweta haha nĩ ũndũ wa Brendan. Brendan, oh, ĩĩ, Ĩĩ, hĩndĩ makinyĩte hĩndĩ matiganĩte mũbira wa decidirwo na goal difference. Na goal difference, na thĩinĩ wa seconds 90. Na akĩingĩria, mathakaga na timu ĩgwĩtwo QPR. QPR. Na nĩguo, ĩĩ, Ĩĩ, na nĩguo. mbaũ ĩyo nĩ ĩtũraga ĩroragwo mũno, ĩtagwo one of the iconic goals. Yes. Ĩyo nĩyo ya gĩkombe kĩarigagwo kana gĩgũthiĩ kwa Manchester United Gĩatũraga igũrũ na ndege. Ĩĩ, kana gĩgũthiĩ Man City. Agĩgĩkua na seconds cia mũico, ũndũ nginya andũ aingĩ, athaki, andũ arĩa mendete mĩthako merĩga kuga gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũcio thĩinĩ wa sport. Nĩguo. Na nĩ ũndũ kĩrakaragia Brendan, nĩ ngũkĩhũga nĩ kũnyumagaria ngiumĩra haha ndigakĩgerwo ngero nĩ Brendan. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩ njũĩ wĩ cambĩki wa timu ya Liverpool na ndĩramenya nĩ mũkenete mũno na Liverpool ĩkoretwo ĩgĩka wega. Ĩĩ, tũkoretwo Anyway, nĩ tũgũcokereria na ngathĩti andũ aingĩ mũno magĩtwandĩkĩra na magatwĩra atĩ maũndũ maingĩ mũno maratwĩra, ta mũndũ ũranjĩra we nĩ kĩrĩa nĩ etagwo atĩa, nĩ cibũ aranjĩra uge wa president nĩ uge wakwa, salute ni kusalute, kauka ni kusimama na heshima, Ndio hiyo. attention ni kusimama straight. No ũguo nĩguo gwatũraga, ona nĩ kũringithagia ũhoro ũcio wacenjeirie ha, tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩa no ririkana kĩndũ gĩetagwo hotuba ya rais ĩgĩthomwo gũkũ Nairobi nĩ president, kũrĩa macinani yathomagwo nĩ DC, na andũ arĩa othe me hau nĩ rũhonge rũu ruothe rwa wathani gũthiĩ nginya hakuhĩ nginya mũthuri wa itũra. Ũcio nĩ cibũ mũkabi wa Kayore, akoragwo kũrĩa, nĩ cibũ akoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Karatina. Reke twambe tũikire, tũgĩcokeria nĩ tũkũrora ngathĩti ya Daily Nation.